Kwa mĩaka mĩingĩ, aikari a matũũra ma Sipiri na Olmoran makoretwo magĩcakaya nĩ gũthũkanga gwa barabara ĩno ĩrĩa ĩtũmĩte matũũra maya mekururie harĩ ũthii wa na mbere. No rĩu kĩgirĩko kĩao gĩkirie gũkinya mũthia amu waki wa barabara ĩno ya kilomita 20 nĩ ĩgwĩkĩrwo rami. Kũringana na aikari a matũũra maya, hau kabere mahũthagĩra barabara ya Kĩnamba magĩthiĩ Olmoran na ti rĩmwe kana merĩ manatabania mĩrũrũngano kumana na gũthũka kwayo. Laikipia West ilikuwa zimebaki nyuma sana kimaendeleo, lakini kwa saa hii ndio tunaona ni kama wakati tumepata uhuru. Waki wa barabara ĩno ĩrĩa ĩkũnyitithania icigo igĩrĩ cia ũmbunge ũkoretwo ũgĩtindĩkwo nĩ ambunge a icigo ici cierĩ no tanyĩtwo kũrĩka gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Hii rami tumesukuma sasa inaenda kutengenezwa. Mheshimiwa Sara, najua tutatangaza hii pia hapa kutoka Oromoran, hatutanyamaza. Tunataka sasa kutoka Oromoran twende tusukume hiyo rami iende ishike pande ile ya posta ya kwenda Maralal. Ndio ukitoka hapa hakuna kurudi tena Rumuruti. Nashukuru serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Na washeni niwakumbushe, kama mnakumbuka 2017 kama Uhuru hakufanya ile maneno alifanya hapa, hata hii barabara tungekuwa tunajenga leo. Ama mumesahau? Mumesahau? Kama hakuchukua the decisive action he took, we wouldn't be here today. Kwa hivyo ndugu zanguni, tunapoleta hizi maendeleo yote tukumbuke amani ni kitu muhimu sana. Aikari marenda mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra wa kũmĩaka atigĩrĩre mĩeke ya mawĩra ma moko nĩ yaheo andũ ethĩ na mũingĩ wa matũũra macio. Ithuĩ aikari a gũkũ rĩ, tũngĩtĩkĩrĩka rĩ na kwĩhoya rĩ, ĩkorwo tuona wĩra ta ithuĩ aikari a gũkũ rĩ, no tũcokie ngatho. Thĩinĩ wa Laikipia nĩ inyuĩ president aitũ, koguo ciana ici kiuma haha mũkorwo mũtwĩcirĩirie ũrĩa igwĩka nĩgetha matige kũnyua ndawa cia kũrebia. Rĩrĩa gũtararĩ rami, kũrĩ mũndũ ũrathiaga taũni ũkaga gwa kũrara, kana tiguo andũ aitũ? No rĩrĩa rami ĩragĩire, rĩu ona nĩ ndikaikaraga taũni, ngaceracera ũguo, tondũ nĩ ndĩramenya atĩ ndoyaga tuthi gĩkũng'ambia ũcua o nyũmba. Iko majukumu ya county government na iko majukumu ya national government. Na wakati na county government inafanya kazi yao na national government ifanye kazi yao, mtu wa kufurahia ni wewe mwananchi. Abithaa wa mĩhang'o ya thirikari kaunti-inĩ ya Laikipia aroria mũingĩ ũrangĩre indo ciothe iria ikũhũthĩka waki-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.